kwa gatatu mwaka ni wa ngiri igiri na mirongo iri na ithathatu ngonjite ogeni metha-ini itu ya mohoro tabarĩra yo yarĩkĩrĩra ni tabarĩra ya uge wa kwĩrĩ gwĩtwarithagio ni Mũriũki wa Muchoki mari na Wambui wa Macharia na gũkinyagira kuma muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa Juma tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ngonjite ogeni na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288 na kũrĩa YouTube wagithikuo tukirikwetu gukorwo tugitwarana nawe ni ritwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boshi na tukiambĩrĩria magana ma onjoria thoko-inĩ ya Gikomba matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa biacara ciao kũrara cikĩmomorwo thutha wa ihinda rĩrĩa marahetwo ndere-inĩ cia njũĩ ĩgũthira onjoria aya marauga matinahota gũkorwo mathamia indo ciao gũtara gĩtwo mwandĩki witũ Gĩtonga wa Mbui nĩ arokire thoko-inĩ ĩyo na nĩ ũkorwo ũharĩria riboti ĩyo na nĩkĩtũkorwo kwĩrorera ũrĩa gũtinda mwena ũcio kana ũrĩa gũkiuma. Wikarite kinyaria thirikari rĩa kũmomorera onjoria a Gikomba matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua maugĩte thirikari nĩ ĩragĩrĩirwo nĩ cia wajibũ gĩathĩ no handũ ha gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩu no kũmũhinyĩrĩria makĩaria marĩ makueni icera-inĩ ĩrĩa thikũ ithano morĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kuoya kura amu nĩyo ngongo yao ya kũgitia rũrĩa thirikari ĩratũngia mũingĩ. I started William Ruto, our second year in office. When he went against, we had agreed and started a systematic program of evicting people from their land and from where they have lived for life. What happened last night is inhuman, it's brutal, it's unacceptable, it is persecution of small traders. And as William Ruto, we know, we understand your frustration that Kenya not to send you home to be a one-term president. But why are you at war with the Kenyans? You are at war with the Kenyans. Why do you release policemen and other people with such vicious brutality in the middle of the night to persecute the people of Kenya? The purported arrest of Sakaja was diversionary. It was a red herring. It was meant to divert attention as cruel and inhuman actions were being planned by William Ruto and the police. I want to ask the traders to take heart and to appreciate that difficult as things are, our day is coming. And we have a date with William Ruto next year on the 10th of August. And we must put an end to these inhuman and brutal acts. Na tukitigana ripoti ya ni ati mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua yathiĩte na mbere na kuorota minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩmũgwetania na gũkorwo ena gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa kambuni ingĩ iria iragwetanio na President William Ruto gũkorwo ena gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa rũrenda rwa eCitizen. Gachagua athiĩte na mbere na kuga atĩ mũtambo wa SHA wahũthĩrire ciringi bilioni 1 gũthondekwo no ti ũrĩa kũrerĩkana wahũthĩrire ciringi bilioni 104. This consortium procured the system from Savannah Informatics at a cost of 1 billion Kenya shillings. The rest of the money, 103 billion, was stolen by Ruto and Duale and company. The whole system costed 1 billion shillings, which is more or less what the defunct NHIF had proposed because they had put it at 800 million. The server for this system is hosted in the United Arab Emirates. In fact, SHA has no IT department.
IT experts from the defunct NHIF were relocated to Dubai, where they are running this system. Every second of the month, Convergence Network Solutions Limited receives 600 million, and Aden Duale makes sure that they are paid promptly without failure, because this is money that they are stealing from the people of Kenya. And it's a shame that hospitals have rendered services to patients across the country have not been paid, and they are owed billions of shillings. But this company owned by Duale is paid on the 2nd of every month. Kuma tariki imwe mweri wa kana mwaka uyo maafitha a borithi na ajera marirugamagirirwo marihi ma thibitari rungu rwa mutambo wa SHA uri kuringana na ndumiriri irerekereirio ni murugamiriri munene wa SHA Dr. Mercy Mwangangi mubango-ini uria thirikari ithiete na mbere na gutigirira aruti a wira a muingi marirugamagirirwo mubango-ini uyu wa SHA. Arutani goko bũrũri-inĩ nĩo marĩ aruti wĩra a mbere ya thirikari kũingĩrio mũbango-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra ona aruti wĩra a thirikari maratungatwo mũbango-inĩ ũyũ. Mũbango ũyũ rĩu nĩ wĩingĩrĩte itĩna rĩa kerĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Dr. Mercy Mwangangi akiuga maabitha a borithi na aruna ao a njera marĩkoragwo rungu rwa mũbango ũyũ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa kana. Mwangangi augite gutire gatithio ge gukorwo ho kuri maabitha kana andu ao aria makomete thibitari nona kuria kuri na maabitha mararigitirwo thibitari-ini citari na kandarathi na SHA niguo gukorwo na mubango wa kumatwara thibitari iria ciandikithitio na SHA. Maya marakinyanirio o riri arutani makoretwo na mateta magutebeba kwa motungata mubango-ini wa SHA na kungi ona marekora makiriha mbeca baribari. Arugamiriri a ngwatanĩro cia arutani nĩ makoretwo na mĩcemanio na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kugeria kurunga kuria kuri na ihĩngĩca ona gũtuĩka mateta mao matirĩ maratangĩkĩrwo igana kwa igana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Gathoni Wanjihia. Na tukithii na mbere nĩ atĩ rĩrĩ mĩhang'o ya kwĩyandĩkithia ta aikia kura ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Anyiti itemi matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kuongerera iceceni na macini cia kwĩyandĩkithia aikia kura erũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona nĩkĩo gĩkoragwo na aikia kura aingĩ guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩna aikia a kura 172. Moses Ngigĩ nĩwe waranĩirie nao na ahũndũka na riboti ĩno. Giceceni kia Mutuya Ruiru nikio mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ ithiĩte na mbere. Sami Onyango na ũrĩa ũracokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ na kũmathing'ĩrĩria moe kura akienda kamĩtĩ ya IEBC kuongerera iceceni na macini cia kwandĩkithia aikia a kura makĩria. We know that Ruiru constituency is one of the most populous constituencies that we have in the country, looking at around 700 to 800,000 members, constituents. Registered voters are looking at around 200,000. At the 200,000 today, we would see that our polling stations have actually been increased by IEBC. But what we'd like to call upon IEBC is to pull up and to try and add more polling stations and to add more staff equally, because the target that they've given of 20,000 will soon be surpassed. Looking at the youth have come out, and this is a moment that this country should put up heavily. Murugamiriri wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC Ruiru Bernard Onyango akiuga Ruiru ĩrarongoreria kwandĩkithia aikia a kura erũ 20,000. We have a big target. As we are all aware, Ruiru has the highest number of registered voters in the whole country. In the last general election, we had 172,000. Now, we also want to report that since we started this continuous voter registration process, Ruiru constituency, we have registered over 5,000 new voters. And during this 30-day period, we expect to register a minimum of 20,000 here in Ruiru. So we call upon all our leaders to mobilize the young people. Mũmbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a Keng'ara akĩũria aikari mwena ũyũ kũhũthĩra mweke ũyũ wa kwĩyandĩkithia na njĩra nene na nĩgetha makahota kũnyita itemi ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Muhula uliopita bunge la 12
tuling'ang'ana sana kujaribu kuona kama eneo bunge la Ruiru linaweza katwa mara mbili, lakini haikufua dafu. Vile ilifanyika, walitengeneza sub county mbili. Kama saa hii hapa nimesimama, tuko katika Githurai sub county na vile tuko na Ruiru sub county. Sasa hii tumeng'ang'ana, tulikuwa tunafikiria eneo hili litakatwa mara mbili au tatu, ukilinganisha na maeneo mengine vile iko sasa. Hapa tuko na wadi 8, wamesema hawana bajeti, kwa hivyo ni kama tutaenda kwa uchaguzi bado likiwa eneo bunge moja. Kwani mko hapi na ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru, na nijitagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngigi. Na toria agũgũtarĩirie hau kabere kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩkomba, mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui nĩ ahũrĩte cemba kuo nĩgetha akorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ magĩikaire thoko-inĩ. No thutha wa kũmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ngwĩciria Gĩtonga wa Wambui nĩ ũranyamũkĩra na njĩra igwete, na angĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi no ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na hihi mateta ma onjoria kuma thoko-inĩ ĩno nĩ marĩkũ? Ngatho cia mwanya muno makiria ikuo wa Mboci, na otoguo wakorwo watarĩria hau gabere ndi gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ ya Gĩkomba, na ha nginyithĩtie magũrũ makwa niho hararĩ na thoko ya iratũ, na niyo ĩrakorirwo ĩkĩmomorwo hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na otoguo ũrakorwo ũkĩona ona nginyagia mwena ũyũ nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya onjoria gũkorwo makĩhonokia matigari ma kĩrĩa kĩrarĩ ibanda-inĩ ciao, okonere marakĩte na cuma, arĩa marakĩtie na mabati kana mbaũ, nĩ hĩndĩ marakorwo magĩcihonokia. Amwe ao maramomoreirwo ona iratũ ciao irĩ thĩiniĩ, nĩ amu mĩhang'o ĩno ya ũmomori ĩranjirie thaa thita-inĩ cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na nginyagia thaa ici kũrĩ nao angĩ marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa thoko kũrĩa marakorwo magĩthamĩrio. Mwena ũcio ũrakorwo ũkĩona hau nĩho thoko ĩrĩa onjoria marathamĩrio kwa ihinda rĩa mĩeri 4 ĩrĩ, na otoguo ũrakorwo ũkĩona onakuo kwĩna mĩhang'o, nĩ amu onjoria arĩa maramomoreirwo cikaro ciao thĩinĩ wa thoko ĩno ndĩ mathamĩirio mwena ũrĩa ũngĩ handũ harĩa magũikara ha mĩeri 4, nĩgetha thutha ũcio makorwo magĩthamĩrio thoko-inĩ ĩrĩa thirikari ĩrerĩkana atĩ ĩrauga nĩ gũkorwo yakĩtwo kwa mĩeri 4. No tondũ ngĩrĩ na amwe a onjoria arĩa magĩkoretwo gũkũ thoko-inĩ ĩno kwa mĩaka mĩingĩ, nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha matũtarĩrie hihi ũrĩa makoretwo makĩoya ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kũmamomorera na gũkĩmathamĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Tũkwanjia na rĩtwa rĩaku na ũtwĩre itua rĩrĩ rĩa thirikari mũrĩhĩmbĩirie na njĩra ihana atĩa? Nĩ wega, hama rĩtwa njĩtagwo Wangui wa Kĩai, na ndutagĩra wĩra gũkũ Gĩkomba, na nĩkuo njitaga iratũ. Ndĩrahorirwo thimũ ũtukũ kĩndũ thaa 7:30, ndĩrerwo thoko nĩ rĩrambũrwo, no niĩ ndauga tondũ no nginyagia ngĩkĩre ũira ũhoro ũcio ndagĩũka, ndaroka nĩrĩo ngorire kĩndũ 5:30 gũtirĩ na thoko, na mĩrigo itũ kũrĩa tũigaga nĩ rakorirwo ĩkĩmomorerwo kũu ũguo, na we were not given enough time ya gũkorwo twĩharĩrĩirie nĩgetha mũndũ akĩmenye nĩ atĩa, na mathoko manakorwo magĩthario, no marĩa marathario rĩ, andũ nĩ meragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũratharia, no twatharia rĩ, thiĩ mwambe mwĩnyitĩrĩre handũ hana nĩgetha tũmũcokie thoko, no ithuĩ tũtinaheo enough time ya gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio. Hihi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona kwĩna thoko ĩrĩa mũrakorwo mũkĩrwo mũthiĩ, hihi ũrĩa ũrathiĩ hau na nĩ kũmũigana inyuothe? Nĩ thiĩte thoko ĩyo, na thoko ĩyo ti ya thirikari, nĩ andũ individuals nĩo makĩte kũu ũguo, nĩkuo tũrerwo tũthiĩ, no kĩũria kĩrĩa tũreyũria tũrĩ onjoria gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, thoko ĩrĩa rĩ, ndĩra meet standards cia mita icio 30 ona ĩrĩ o rũĩ-inĩ, gĩtũmi gĩithĩ tũthamio rũĩ tũtwarwo rũĩ rũngĩ rĩ nĩ kĩrĩkũ? Rĩtana yakwa gwĩ thirikari nĩ nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ one thing ndagraduate 2014, ngĩaga makĩaga kũhe wĩra, mawĩra marĩa maroneka rĩ no ũhakanire, niĩ ndina mbia cia kũhaka mũndũ, ngĩũka Gĩkomba kwĩyethera, ndoka Gĩkomba nakuo rĩ, ningĩ nĩ maracokire maratũtharĩria, niĩ ndĩna ciana, ndĩna arĩa maitũ, ndĩna andũ mandorete igũrũ, na ndĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe, na toni wiki tũrĩ na andũ angĩ tutaga wĩra nao gũkũ, na noguo marekirwo. Ngakĩũria thirikari ĩno atĩrĩrĩ, na tondũ maũndũ maya marekwo under the administration of our president, His Excellency the President William Ruto rĩ, araga gũkondem ũndũ ũcio nĩkĩ, amenye atĩrĩrĩ,
ti mundu umwe areka uguo kwina andu amakuaga amajengo kwina andu ari angi yani thoko ino ti ya mundu umwe ngori atiriri tondu rekwo rungu rwake ri we areka atia ni ngiuga no tumutigire ngai uria wombire thĩ na igũrũ ri niwe tukumutigĩra akorwo akidili nake ni wega na ikua ucio no umwe wao njoria na uguo akorwo akiuga aingi aria twaranĩirie nao maretikaniria na miario yake o makiuga ati matiraigwa maiganĩire ni itua riu ria thirikari ni amu hau gabere kuringana nao mangĩũrio makoragwo makienda gukorwo gukimomorwo mita 15 miena yeri no ti mita 50 nginyagia hau irakorirwo kimomorwo muthenya waira hau niho kwamba gukinya gwa thaici ni amu mihango ya gukorwo ikihonokia matigari ma cienderio ciao no irathie na mbere na kondu kiri na kiuria ikua kuma guku thoko-ini ya Gikomba mwarone wako ngatho Gitonga wa Mbui ndagika ino ndigukuria kiuria thie na mbere na gutumathira maingi makiria nigetha tukimenye aikari acio hihi megutangikirwo atia na mihango yao ya guthi na mbere na wonjoria wao igukorwo ikihutio na njira ihana atia tobe tutige na riboti into kumiyamukira mathaini maito maria mekurumirira tugithina mbere ni ati mihango yawa yandikithia wa aikia kura matura-ini ni ithiite na mbere kunyita thinga kuria mbeu njithi moritio kwiyumiria kwa uingi niguo kwiyandikithia ta aikia a kura mwena wa engineer guku ni county-ini ya Kinangofu guku ni Kinangofu county-ini ya Nyandarua aria moete kura rita ria mbere maugite marina itanya ria kukana nyita itemi wiki-ini wa kura rita ria mbere mwaka twerekeire niguo mahote guthura atongoria aria mangiendera ona kuhana oguo namba ya aria meyumiritie ni nini muno kuma matura-ini ndirinde yandikithia ringi no ni ndaigwa wega ni kwiyandikithia undu wa mbere ni gwika mogaruruku wa mbere ithuĩ tũrĩ andũ anyinyi ni tũhinyĩrĩrĩkĩte ni gukorwo we andũ maratwĩrĩra yani magakorwo ni maratwĩrĩra ciĩranĩro itarahinga uguo ni tũkũmacenjia no tongoria witũ ni ũgũkorwo wi mwega na ni tũgũcagũrĩra andũ arĩa meho ega tũcenjia arĩa mataraturutĩra wĩra na makigeria gũtũreherera maendeleo tondu ni tũkoretwo twĩrĩirwo ciĩranĩro nyingĩ na uma nĩ atĩ nyingĩ ciacio matihingĩtie uguo tũkwenda mũndũ wĩna ciĩko no to kwaria thirikari ĩno nĩ ithuĩ twĩna ũhoti wa kũmĩcenjia nĩ ithuĩ twĩna ũhoti wa kũrehe thirikari ĩrĩa tũrenda twĩta mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo twĩna movements twĩ mbeũ njĩthĩ twĩtĩkire na twaga kuoya kura rita rĩrĩa andũ aitũ nĩ tũkũhotererio nĩ thirikari ĩno na twĩtĩkire thirikari ĩno no ithuĩ tũngĩmĩcenjia koguo mũndũ tũke hamwe mbele iko sawa na Mungu na maundu mothe me sawa twĩtĩkĩra kuoya kura koguo tũkũhe andũ aitũ ethi metĩkĩre kuoya kura nĩ tũkũmanyita mbaru ũrĩa wothe megũtwĩra twĩke no bũrũri ũyũ nĩ tũkũũcenjia tondu tũtingĩikara bũrũri tũrĩikaraga ciana citũ irĩũragagwo ta mbũri tũtingĩikara ciana citũ irathĩnjwo tarĩ tũcaũ kana tarĩ tũri koguo tũrahoya andũ aitũ metĩkĩre kuoya kura andũ ethi tukitigana riboti ni ati mbango-ini wa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na kura commission ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ nyitithĩtie thinga kambĩini ya Niko Card makĩria kũrĩ arutwo a college na a university kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩno Jane Gitonga augĩte rĩu maumĩte wabici-inĩ na kũrehe ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ magĩtanya gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ 40,000 Boni Wathuku arĩ na riboti ĩno makĩria taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yambĩkĩte hema kũnyitithia thinga kambĩini ya Niko Card ya kuoya kura kũrĩ makĩria kwĩ mbeũ njĩthĩ na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Jane Gitonga rĩu nĩ maumĩte wabici-inĩ na gũcera matũũra-inĩ na nĩguo kũrehe ũtungata wa hakuhĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ nĩ twĩyumĩrĩtie na njĩra nene twĩta Gen Z kuoya kura na nĩ tũracokeria IEBC officials ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũrehera program ĩno mashinani tondũ Gen Z ingĩ matirarĩ na ũgĩ kana matiramenyete umuhimu wayo no rĩrĩa ĩrarehirwo gũkũ mashinani Gen Z aingĩ nĩ mareyumĩririe na maratuĩka kuoya kura koguo nĩ ndĩroria Gen Z yothe country yothe ndĩramũria mwĩtĩkĩre kwĩyumĩria twĩtĩkĩre kuoya kura mwena wa Kutus makĩrongoreria arutwo a mathukuru ma university na college na arĩa matahotete gũcera wabici-inĩ ciao kwĩyandĩkithia
kuoya kura ni kuga atiriri ni wagea hinya kuga uria bururi waku witagwo Kenya ugutwika governed na ni kuga atiriri ati ndigucoka gucuthiriria gatirisha-ini gukorwo hau metha-ini at the decision making table. Kogo ni turamuria haria hothe muri either muke kutus kana mutucarie ku ground ni mugutuona. Gitonga ugite ati kuri na mbeo njithi makiria ma 40,000 aria matari mariandikithia mihango-ini ino, akiuga ati mihango iria mambikite ni ya guteithiriria mbeo njithi ya magakorwo makinyita itemi hari githurano kinene. Ni turauga ni turenda kwandikithia andu 40,000 kahinda gaka no ka 30 days karia twinako. Turauga o muthenya no muhaka tumwethe kuria muri nigetha tuhote gutongoria bururi uyu wa Kenya wega. Limekuwa trend tukue kadi. Sasa mimi imenimotivate hadi mimi nitoke nichukue kadi na bado tunaendelea kumotivate ma comrades wengine. Tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati mundurume umwe wa ukuru wa miaka 29 kuma itura aria Kimulot Konoin Bomet ni ikitio ngono ni maafitha a borithi kuiru kuroga mutumia marari ya kivero utwa gukia Jumatatu. Charles Koril ni twarite session ya borithi ya Konoin thutha wa gutafania giko kia ngero kuria kuratwika oragire kana araitire Cynthia Kipkoech uria rai na ukuru wa miaka 25 mathaini ma thaa 9 cia kiroko muthenya wa gukia Jumatatu. Mwiri wa mutumia ucio urakorirwo wohetwo moko na thutha gugikuwirwo ni gwitwo araitirwo. Mwikuwirwo uyu akiuga aratafanirie giko giki kia mutumia ucio ni undu wa kumwira matigane. Ripoti ya leo ya kwamba kuna mtoto imenyongwa, vile tulisikia imenyongwa, na vile tulisikia tukaanza kupeleleza ni mtoto gani, sababu ilikuwa nasemekana ni mtoto ya jamii yetu. Sasa nilikuwa naangalia watoto ambayo wako hapa nikafikiria au pengine wamekosea. Mimi nataka support kwa mtoto yangu. Mtoto yangu ni moja na iko na mtoto yake, na nataka kuongoza kwa mtoto yangu. Mimi nataka msaidizi. Saidie mimi. Saa 3 hivi amewawa, na huyo msichana alikuwa na kijana mdogo. Hata tulisikia tu tulikuwa na uoga juu huyu msichana alikuwa mtegemeo nyumbani, na nyumbani hakuna kitu kabisa. Jina naitwa Krista Nui. Huyu mtoto ni mtoto yangu, ni mtoto ya semeji yangu. Sasa huyu mtoto tulisikia wakati wa saa 3 hivi tulikuwa tunachuna chai. Tukasianga. Hata wa mandugu zake wenye walisikia saa hii, kuna wenye wanatoka shule saa hii wameshangaa sana. Tumeshindwa tutaeleza hawa namna gani. Nilichukua hatua kama ya chifu, nikakimbia hadi pale na nikapata kufahamu kwamba kuhakikisha kwamba nilipata msichana anaitwa Cynthia Kipkoech, mke wa Charles kwa muda mrefu. Habari nyingine ni kwamba familia hii wamekuwa wametengana karibu miaka 3. So pamoja kama familia, lakini nafahamishwa kwamba jana Cynthia alikuja kwake labda kwa kuitwa na mume wake na akaweza kufanya kitendo hicho. Aikire ripoti ya kihana tugitigana ripoti ripoti igitayo kuria maafitha a borithi ceceni-ini ya Keringet gicigo-ini kia Umbunge gia Kuresoi ya muhuro ni marathuthurio thutha wa mundurume umwe gukuira athero-ini cia ceceni iyo. Bernard Cheruyot wa 30 arakuire na njira iri na kiriga. Maafitha a borithi makiuga arakuire kumana na nguraro cia mutwe iria maugite iraumanire nake kwiringithia ruthingo-ini rwa ceceni ya thero icio. Na tauria mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna aratariria, kamanda wa borithi kaunti-ini ya Nakuru niwe Samuel Boit augite ni mandikite uthuthuria wa gukurana niki kiratwaririire gikuo kia mundurume ucio.
Andũ a bamĩrĩ ya Cheruyot maugĩte aikirio ngono mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku na mahĩtia ma kũhe mũndũ mũkana marigainie nake harĩa acokire kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Keringet. Kwa nyumbani alikuwa na sosana na jirani. So wakati alisosana na jirani akasikwa hiyo kichana akaletwe polisi na mzee ya mitaa. So kifikisha hapa akawachilia mkono wa polisi. Mutumia wa Vince Beta akiuga mũrwaru hĩndĩ aracokire kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya mũrũme kũgũthũkio thibitarĩ-inĩ wa Keringet kũrĩa acokire gũtumbũkana akiuga ararĩ na nguraro cia mũtwe kũrĩa arauraga thakame maniũrũ na matũ. Alikuwa sawa, alikunywa chai vizuri na akaniambia tu mumsike kidogo, nasikia manja ananiuma. Nikaenda kurelax kwa hoteli, nikarudi tena kwa police station. Chebet akakataa tuongee na mtu wangu. Nataka tu Chebet aniambie mtu wangu aliendaje mpaka sasa amewacha watoto. Amefura, maji amefura, mwili yote, damu ako kwa mdomo na ako kwa masikio. Nĩ ngero ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ aikari makĩorota maabitha a borithi ya ceceni ya Keringet makĩenda anja ya kĩrĩa gĩathire na mbere thero-inĩ ĩrĩa Cheruyot ahingĩirwo. Serikali kuu kuhusu Murkomen asaidie kabisa, atolee polisi wote hapa Keringet. Yes. Aondolewe kabisa wote. Sababu kiwa jamii kama hakuna pesa, alafu atolewe kwa sera au wawe. Tunataka watu wa IPOA na kama itawezekana tunataka county DCIO wa county akuje afanye investigation na atuambie nini aliua huyo jamaa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boyd tema afitha a borithi metirwo nĩ oho angĩ arĩa marĩ thero-inĩ ĩmwe na Cheruyot harĩa marakorire egũthithĩtie mũtwe wake rũthingo-inĩ harĩa ararigitirwo na thutha ũcio aracokio thero-inĩ ĩndĩ aracoka kwĩhĩrwo na aracokio thibitarĩ-inĩ kũrĩa arakuĩrĩire akĩamũkĩra ũrigiti. And he had injured himself, although he had injured himself on the cell wall, and he had a visible injury. He had a swollen forehead, and he was talking. Only the condition of the was at 6:30 he was taken to the hospital for treatment and further analysis. It's unfortunate the victim passed on at undergoing the treatment. Boyd gũthuthuria mĩgendere ya abitha a borithi ya IPOA gũtuĩria gĩkuũ gĩkĩ akĩranĩra nĩ mekũnyitanĩra kwenjera makĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ Cheruyot na oho hangĩkorwo abitha wa borithi ũkuruhanĩtio nakĩo akorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Keringet kũrĩ Soi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Dona. A building put up, and you ask yourself, we have a building code, and we're actually not respecting the building code, and somehow those buildings passed through. www.citizen.com and find the Citizen Originals photo. Kai, ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondua rubaru rwake nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe tarora yo riu ni mugunda wa Edeni
ti mugunda wa Edeni o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Kogwera Easter in style Goko Sportsview Hotel Kasarani tariki 2 nginya tariki 6 ambiriria na Country Thursday ukirehero ni Steve Rogers na The Highway Band ukirehero mwagota live DJs barbecue choma family fun swimming na VR games. Easter Sunday kagemio ni Zangalewa Ninga Flames Egg Mururumo ushaba na metuguma ni mathini Duthini guku kweraga mbia hiyo kiria wona ukahuri kwanja turoeti turareta Duthi na kuria guothe cia hungura Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanĩra na Juliet wa Mũnene mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma ithatũ tũkiuria kuona tohikio waku kuhota gwekwo muthi akorwo ni ukwenda andu ngihota gukoma muthi hena kanyumba ke hari uguo we no uthi urare kuo maita maingĩ okorwo ni mugunda ureaga bia wake na hari family ni commercial responsibility everybody. Ngonyithio genio ringi mwirori wa ceceni ya Inooro TV tugithie na mbere na gukumenyithia maria tukuhaririirie thutha wa gikuo kia uria urari mubunge wa Olkarau niwe David Njuguna Kiaraho muthenya wa kiumia ruci ya Olkarau igitungana na wabici cia NGCD wa Kiaraho ngata muige na mathikoru mararirio tariki 10 mweri wa kana. Simon Gure ari mwena ucio na ni atuhariririe riboti ino. Muige na atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩtũngana o muthenya gucaka NGCDF Olkarau o muthenya rĩrĩ igongona rĩa mathiko rĩbangĩtwo gũkahanĩka wa gatano kiumia twerekeire mwena wa Tigoni Limuru. Family ya Mutigaire ti mũrata wakwa Honorable David Kiaraho angĩkorwo kũrĩ andũ ani na mũthuri ũcio tondũ nĩ ngwĩciria na kĩenda kũrũgama Nyandarua ĩno Karau ĩno mwe okira consult na tukibanga na ningĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe bunge tũkĩruta mĩaka 10 hamwe na agĩkorwo nĩ mũndũ tũcemanagia haha ici-inĩ o mũthenya kuma rũciũ na Sunday
wasimania koria mucie oige uria Kiaraho aratungatite kwa ihinda ria 14 oritio kunyitirira family na kuiria niguo kuheana ndumiriri ciao cia mabetie kampeni cia kuihuria ithenya rike mundu ari kuhuruka tugaga Ngai niwe mwene ithui na tukoragwo na ciugo o cia kumiriria family na kumiriria aria matigwo no ti ciugo cia gwikira ruo undu uriku kana uriku gukorwo ati mundu arari muteti ti kuga no ndu ungi onake no mundu na no wega kumiriria family yo na njira yo na aria marambiria kubanganga makarugama iyo ni mitugo miuru itagiriire. Atongoria matiganite maugite Kiaraho niwe uramarehaga hamwe ta mutongoria na magacira ciegie uthii wa na mbere. Ciana ni irathoma kugerera bazari uria Kiaraho araheanaga hatari na kupendelea na araheanaga bazari kuringana na maundu mothe maria magirire ma kiwatho na andu othe maronaga bazari na ni turamwendete nikio turamwitaga Daddy wa Power tukuga tu Ngai to ni watha ahurukie moyo wake handu hega until we meet again ne family yake to muhaira thayo wa Ngai no nginya riu turi na kieha muno tondu ni turamakana tukarigwo ni atia tuguikara tondu tutiui ni atia ungi tungika tutire na mundu ungi wa kurutithania wira nake ni aratutaraga ni aratwiraga maundu maingi muno uhoro wigie utongoria uhoro wigie mirutire wa wira. Ciana nyingi ni thomete kuhitukira Njuguna wa Kiaraho, cukuru nyingi ciakitwo kuhitukira Njuguna wa Kiaraho na micii miingi ni micenjetie kuhitukira Njuguna wa Kiaraho. Ni mwene ndaruta wira ofisini yake itanatuka mheshimiwa na njuge tiga ni mentorship yake ndigire mheshimiwa muthenya wa umuthi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Na tugithii na mbere ni ati atongoria a gicigo kia ubunge kia Gilgil na aciari cukuru-ini wa Gilgil Hills ni moretie thirikari gutabania uthuthuria baraginyo wigie gikuo kia murutwo wa cukuru ucio kiria kironekanire kiumia githiru. Ndeto iria irehete ndugamano gatakati ka family na mwana ucio urugamiriri wa hamwe na urugamiriri wa cukuru. Ni thutha wa aciari kururungana mekirite nguo ciena maandiko magwitia kihoto kia mwana ucio na marurunganite ginyagia thukuru-ini ucio. Maabitha a borithi makihuthira gasi ya guita maithori kumaheria kuria macokete guthie ceceni-ini ya borithi ya Gilgil o gukinyira kihoto. Ngigi wa Nyamu ni akinyitie mwena ucio na agatuhaririria riboti ino. Thutha wa nditimurano gatagati ka maobitha borithi makigeria guthararia mirurungano ya aciari aria mageretie kuingira cukuru-ini wa Gilgil Hills makienda uma wa gikuo kia murutwo wa cukuru ucio uria wakuire thiku 3 hituku. Mubunge wa Girigiri Martha Wangari akinyitanira na MCA wa tauni ya Girigiri Rose Njoroge moretie ciuria iria iri na aciari cokio na ihenya uria kwahoteka. Maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na jamii ni maswali ambayo kwa haki yanafaa kujibiwa. Mtoto alikuwa vipi? Aliweza kuongeleshwa na mwalimu mgani? The head of institution amesema nini? Kama ni maji hasa ilifanya akufe, imeweza kuidhinishwa na pathologist, lakini pia tupewe investigation mahali imefika. Tumeweza kuongelesha hospitali. Hayo ndo maswali ambayo tumekuwa tukiuliza, na kama wangalijua hiyo siku hatungekuwa tumefika hapa. So wazazi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kimefichwa sababu ya kifo cha huyu mtoto. Kwa hivyo mimi ningeomba tu serikali ichukulie hatua na iweze kufanya uchunguzi wa kutosha ili pia wazazi waweze kuridhika. Kuringana na munene wa ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Girigiri Samuel Ngeiwa augite ni mandikithitie riboti ceceni-ini ya borithi ya Girigiri kuma kuri aruti ya wira na arimu cukuru-ini ucio na ni megukorwo makioya makinya maria mabatie ma kiwatho. Ile maelezo tunaelezo ni kwamba alipatikana akiwa ameanguka katika kidimbwi cha maji, na baada ya hiyo mtoto alipelekwa hospitali na akapokelewa pale, na tumeandika statement za wale wote ambao wanahusika. Tumeandika kwa shule walimu 5 wameandika statement zao, na yule mtu ambaye huwa anachunga ile kidimbwi ya maji pia ameandika statement yake. So yale ambayo tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba ukweli ya yale mambo yalitendeka siku ya Ijumaa lazima tuijue,
maswali yote ambayo yanaulizwa lazima tuhakikishe ya kwamba haya maswali yote lazima yajibiwe. Sisi, this investigation is a process, na mpaka tuhakikishe ya kwamba yule yeyote ambaye alihusika na anajua habari yoyote kuhusiana na kifo cha mtoto hii, lazima tuhakikishe ya kwamba tumefanya. Jambo la pili, postmortem ilifanywa, na postmortem ilipofanywa haijamalizika. Bado kuna part ambaye tutapeleka vitu kwa government chemist. Bado hatujapeleka, lakini tutapeleka kesho vitu zingine za toxicology katika maabara, ili tuweze kujua, pia tuweze kupata jibu kutokana na ile teknolojia ambayo wako nayo. Aciari marũrũnganĩte nginyagia nja wa cukuru ũcio makĩgeria kũingĩra makĩenda kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩonekane, kũrĩa maobitha borithi makoretwo na ihinda iritũ kũgeria kũmathararia. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Nĩ ngatho Annie Ngigĩ Wanyamũ, na tũgakĩhoka kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ ũkĩrĩkia kuoneka thutha wa thirikari gwĩka ũthuthuria Baranginyo. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ orĩtie mabarũthi a Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte matigĩrĩre nĩ marendia mbica njega ya bũrũri wa Kenya ũrĩa kwagĩrĩire, gũtigĩrĩra rĩtwa na ngumo ĩrĩa ĩrĩ Kenya nja wa bũrũri ndĩrathiĩ thĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mabarũthi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Kindiki augĩte Kenya nĩ ithondekete rĩtwa mabũrũri-inĩ ma nanja, na he bata rĩrĩa maraũrũgamĩrĩra macorage mbica njega gũtigĩrĩra ndũrahakwo ndoro. Through the Safaricom partial divestiture and the partial sale of Kenya Pipelines shares, we are going to raise 350 billion. Just those two transactions alone. But for every shilling we have raised through these transactions, we will attract 10 shillings from private sector, because we'll have assured the private sector, if we are putting that money to build a road or a railway or an airport, we just need to invest 10%, 90% will come from that confidence from the private sector. So you have a big role to play to project Kenya as a safe country, as an important country, and as a country on the move. I wish you all the best. And when you're there, please sell Kenya in the morning, in the afternoon. Sell Kenya on Monday, Tuesday through Sunday. Sell Kenya January to December. Sell Kenya forever. Okay? And if you run out of, after saying many things about our beautiful country, about its people, about the opportunities, about the peace, about everything else, if you run out of sale points or selling points, just ask whoever you're talking to. Kenya ni fire, si fire. Atongoria amwe a kaunti ya Kilifi matongoretio nĩ Gavana Gideon Mung'aro nĩmokĩrĩire spika wa bunge ya Senate niwe Amason Kingi na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya waki wa barabara bũrũri-inĩ Aisha Jumwa nĩ gũbanga njama ya kwenda kũmaharagania mũbango-inĩ wao wa gũikara thirikari-inĩ njariĩ. Atongoria acio marauga thengia ya president kũhinyĩrĩria atongoria a ODM na UDA gũtĩa ũiguithanio wa ciama icio cierĩ. Eri acio nĩ monekete mũingĩ-inĩ makĩagarara na gũkũmithia ũiguithanio ũcio. Ona gũtuĩka matitemanĩtie ũira wa ũrĩa Kingi na Jumwa mekĩte, maugĩte matigwĩtĩkĩra kũgerio gacĩra kau ka acio erĩ. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩrwo kwa Wills Okech ta mũtongoria wa rũrĩrĩ kwa Thoruo kaunti-inĩ ĩyo. Hapa tunashirikiana, ndio maana tukikaa hapa hii Kilifi North, mbunge wa Kilifi North hako chama gani? UDS, ndio? Si ni Mheshimiwa Wenbaya, na tunamuunga mkono kwa sababu anafanya kazi na hako broad based government. Na mimi mwenyewe nikiwa gavana, sababu linatoka Kilifi North, wale wote mimi naweza kuongea nao, nitaambia mrudishe Wenbaya kama mbunge wa Kilifi North. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, sisi kama watu wa broad based, sisi tuko ndani ya broad based government. Ama mnasemaje?
ODM wanataka power. Ama mnataka nini? Na sisi ni fire. Sisi ni nini? Fire. Sasa unachanganya fire na power. Inakuwa fire, power. Natukitikana riboti-inĩ ingĩ nĩ atĩ mĩhang'o ya kwararamia na kũrirũkia riri wa kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ yambĩrĩirio gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu. Mĩhang'o ĩno ĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 60% kũrĩa wĩra ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩrio gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Commissioner wa gĩcigo kĩu gĩa gĩcũa-inĩ Rhoda Onyancha agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima waki ũyũ augĩte warĩkĩrĩrio ũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgucĩrĩria mĩhang'o ya ũthii wa ũgendi na makĩria kaunti-inĩ cia Kilifi na Taita Taveta kũrĩa ongereire atĩ waki ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 242 na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria njĩra ĩrĩa ndege ĩrageragia kĩharo-inĩ gĩkĩ itanyĩtwo kwaramio kuma kilomita 1.4 nginyagia kilomita 3. O mwaka thi matanyihĩire 150 arĩa ni hamwe na onjoria agendi na aikaria mataoni ma Malindi, Watamu na Kilifi nĩo mahũthagĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi. Kumana na wĩingĩ wa athii kĩharo-inĩ gĩkĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mĩhang'o ya gũcenjia ũthiũ wakĩo o hamwe na gũkĩaramia, ũhoro ũrĩa komishona wa gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ Rhoda Onyancha atũgĩrĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki ũyũ. As at now, we are at 60% for the overall works, and based on the volumetric measurements of the works, we expect the contractor should be able to vacate site before the contract elapses on May 5th. This airport serves not only Kilifi County, but it also serves part of, or it also serves Kilifi, Tana River County. So it's a very, very important facility, even as much as we are looking at international visitors. Thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 242 nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno kũrĩa ĩrekĩrĩra na njĩra nene mĩhang'o ya kwaramia njĩra ĩrĩa ndege ĩhũthagĩra itemi-inĩ rĩa kũhe mweke ndege ingĩ nene. The process of acquiring more land is going on so that we are able then to extend the runway from 1.4 to 3 kilometers. And I know that for a long time, most of our investors here in Malindi, especially in the tourism sector, have been asking the government or requesting the government to extend this runway. And I want to assure them that this is in the process. Ni waki ũrerĩkana warĩkĩrĩrio ũgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũthii o hamwe na rũhonge rwa ũgendi na makĩria kaunti-inĩ cia Kilifi na Tana River iria ikoragwo ciĩhokete kĩharo gĩkĩ. We want to appeal also to the people of Malindi that all this is being done for them to jumpstart the economy of this area and also bring in more investment. Especially, you see, Rana Kuraru, it's an area where we have so many investors coming in. Tana River also the same way. Kũrerĩkana kĩharo gĩkĩ kĩaramio nĩ gĩkũhe mweke mĩhang'o ya kuongerera mũigana wa ndege o hamwe na kũrehe ndege iria irĩ na ũhoti wa gũkua namba nene ya andũ o hamwe na mĩrigo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari Anne Kaimurunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ makenereire mũbango wa kũrĩkio gwa tabarĩra ya waki wa thoko ya Kaimurunya Kware ĩrĩa waki wayo ũkoretwo ũtiganĩirio kwa ihinda iraya. Waki wa thoko ĩno ũratanyĩrio kana ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene kũgerera kũrĩ ministry ya waki wa manyũmba na ĩtanyĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩkĩrĩra. Wacuka Wakiarie nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria.
Akiaria hindi ya mucemanio na muingi wa matura ma Nkai-Murunya Kajiado ya Rugongo, CC wa wonjoria kaunti-ini ya Kajiado Lea Marias augite waki wa thoko ino ugukorwo uri gitugi kia bata kuri aikari a guku na muno hoka ni gukuria mwena uyu kiwonjoria. Kubwa ambayo itabadilisha ekonomi ya hii area. Hii sehemu iko na traders wengi ambao wanafanya biashara katika barabara, na hawa wanabiashara sasa tunawajengea soko ili waweze kufanya biashara mahali mzuri. Augite oho thirikari ya Kajiado ni gukorwo itashukitie makinya manene mbere hoka ni ungania wa marihi ma igoti wona thoko ino yarikirira. Tunatarajia hili soko lichukue wakati wa mwaka moja ili tuweze kulete wanabiashara wafanye biashara zao mahali hapa. Wakati soko hii itakapokamilika, hata sisi kama county tunajua ya kwamba tutaweza kuongeza ile revenue yetu, maana tutaweza kuleta watu wetu kwa pamoja. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gũkũ makiuga kwa ihinda iraya thoko ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ndiganĩrie ĩndĩ rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ ĩkũrĩkĩrĩra. Itũra rĩrĩ ritũ tũtirĩ thoko, tũthĩnĩkaga mũno nĩ tondũ nginya matoro na kĩ nĩ tũthĩnĩkaga na njĩra nene mũno, no rĩu nĩ tuonete Ngai na maitho tondũ nĩ tũreheirwo ũkũria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Koguo niĩ nĩ ngenete hakwa nĩgetha ona ũkũrũ-inĩ wakwa ngonaga wĩra ũrĩa warutirwo, koguo nĩ ngenete mũno. Oho maugĩte waki wayo nĩ ũgũteithĩrĩria ona mbeũ njĩthĩ kuona mĩeke ya mawĩra. No nĩ twakena ũmũthĩ kũigua atĩ thoko nĩ kwambĩrĩria na nĩ gĩthiĩ na mbere na ciana citũ cione tondũ nĩ kũragĩa na crimes nyingĩ, ciana citũ ihote kũruta wĩra itige njoi ona mĩhandarati. Koguo Ngai witũ amwĩke wega na amegũcoka gũka na mathondekete ũhoro ũyũ, Ngai amateithie nĩgetha tũhote kũrũgama wega na kũrũgamia kware ĩno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene haha kĩwanja-inĩ gĩkĩ tũrĩ, tondũ kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩambĩrĩirie gwakwo thoko no ndĩrĩ yarĩka. No ũmũthĩ aikari a gũkũ gwitũ nĩ makenete mũno tondũ thoko ĩno nĩ kũrĩka. Nĩ twarĩkia gũcemania haha na contractors na twarĩkia gũcemania na stakeholders othe, andũ a kanjũ othe na ona maofica othe a thirikari, nĩ twarĩkanĩra atĩ thoko ĩno nĩ kwambĩrĩria na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Waki wa thoko ĩno na ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kajiado ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩkĩrĩra, na muoroto wayo arĩ wa kweheria onjoria arĩa monjorithagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nkai-Murunya Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho Wacuka wa Kĩarie. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ aikari a mwena wa Kalatine wodi-inĩ ya Mumwoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwingi ya Rugongo nĩ matetete nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ marĩa ũtuĩkĩte wa kwenyenyia bamĩrĩ ciao. Aikari aya kana maugĩte mehokaga maĩ ma rũĩ no rĩrĩa kwara mararaga mwena-inĩ rũĩ-inĩ magĩeterera maĩ, ũndũ ũrĩa woyaga ihinda iraya o ũndũ ũmwe na kũiga bamĩrĩ ciao ũgwati-inĩ. MCA wa wadi ĩno nĩwe Titus Kasinga augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩratanya kwambia tabarĩra ya mirioni 10 akũnyagia maĩ kuma ndemu-inĩ ya Kĩambere kwa ũraihu wa kilomita 10 nginyagia kũrĩ aikari aya makĩgeria kũhũrana na thĩna ũyũ. Oho augĩte tabarĩra ĩno ĩgũkinyeria andũ 2,000 maĩ. Saa zingine tunaenda kushota kwa milima juu huku kwetu mto ni mmoja, na mambo yakiwa mengi ama watu wakizidikana kwa mto ni lazima tuende kutafuta maji kwa milima. Hapa kwa shule yetu tumekuwa na changamoto juu ya watoto wetu ni wasichana, na unajua wasichana hupenda usafi, na wakati hakuna maji wao hupitia changamoto mingi sana juu maji yenye wanatumia ni ya chumvi, unapata nguo zao asingari poa. Serikali ya kaunti itaweza kufuta maji ama kutoa maji kutoka kwa mfereji mkubwa ambao unatoka sehemu za Kiambere, sehemu ambayo inaitwa Kioya, na kuweza kufikishia watu wa Kalatine pamoja na shule hii ya upili maji masafi ambayo hayana chumvi ambayo inatoka Kiambere. Maji haya yatasaidia pakubwa kwa sababu hii ni sehemu ambayo ina wafanyabiashara wengi, na pia wanategemea sana mambo ya biashara ambayo kuna mahoteli. Pia kuna hospitali ya Kalatine ambayo pia haina maji. Na riboti ya maĩ nĩyo ĩratũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria nĩgetha twacokereria tũkorwo tũgĩteng'era kũrĩa iharo-inĩ na kũrora njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka.
mashabiki wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia nisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza waendelee kucheza, usikufe moyo. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩkacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti, tukaigue kĩrũya, tukaigue karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, gathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thank you. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tukĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Nĩ mwathani nĩ tanyonagia nĩ ngoka gũtonga mũthenya ũmwe. Akuonetie kũra ndaya kuonikina thaa ici. Niĩ kwanja tondũ kũndotete ndina gĩkari kĩnene ũguo. Nĩ handũ hakuhĩ mũno, o mũndũ othe tũngĩũrio na mwana no atwĩrĩre. No atwĩre nĩ kũ. Nĩ mũrĩtie mwana, nĩ mũgeretie mwana. Aca nĩ hĩndĩ tũkorwo twakinya thaa ici. Mali wa mũndũ ndagĩetagĩra mũndũ oe thimũ na ngũragĩra baby. Nĩ thimũ cia kĩũroya. Atĩ nĩ kĩ ũrauga? Nĩ thimũ cia kĩũroya, woete t-shirt yakwa. Rĩu kũigua mũrũri ũcio ũratwathĩrĩria tũkorwo tũgĩteng'era mwena ũyũ ũgĩtũkorwo njamba cia mathako nacio tũrore ũrĩa ciragĩka na tũkĩambĩrĩria riboti ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ arutwo arĩa matarĩ ũhoti wa kuona nĩ manyitĩte itemi thĩinĩ wa mathako matiganĩte macindano-inĩ marĩa mahanĩkĩte thukuru-inĩ wa Thika School for the Blind kaunti-inĩ ya Kiambu. Mamwe ma mathako marĩa athaki aya maranyitire itemi nĩ mahenya, gũikia itimũ, kahiga ga thani gatagatĩ-inĩ ka mangĩ na kũringana na mũigi kĩgĩna kĩama-inĩ gĩa kũramata mabataro ma andũ arĩa matarĩ kana marĩ na wathe nĩwe Samson Waweru. Muoroto wa kũnyitĩrĩra mathako maya nĩ gũtigĩrĩra iheo cia arutwo aya nĩ cia kũrĩkana na gũkũrio na marĩ anini nĩguo makoragwo na mweke wa gũthakĩra timu ya bũrũri cia mathako-inĩ ma kĩmabũrũri matukũ-inĩ mokĩte. Nĩho tũngĩhota ku identify ciana iria ciina taranda njega, taranda iria tũngĩanja kũruta nao wĩra ũmũthĩ tũcikũrie no cituĩke athaki ega mũno anene a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Aciari arĩa mena ciana ciĩna disability, mwana ũcio ena maisha mega mbere yake. Wona mwana ena disability umenye maisha make ni mega na nĩ wega kũnyitĩrĩra mwana ũcio, kũmũteithia, kũmũmundu nĩgetha atuĩke mwana wĩna mũrũgamo.
Tukithina mbere nĩ atĩ Kenya irarĩkirie mbĩtĩka-inĩ cia FIFA Series cia 2026 irĩ namba 3 thutha wa kũhota Grenada na bao 3-0 harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na namba 4 iria irathakirwo ira hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Amahoro bũrũri-inĩ wa Rwanda. Harambee Stars ĩraingĩririe ũhotani wa bao 2 kĩbindi-inĩ kĩa mbere iria irabungirwo nĩ Austin Odhiambo na mũgwĩmi Ryan Wesley Ogam. Bao ici ikĩiga Stars gĩthũri mbere gũkinyagia ihinda-inĩ iria half time. Gũkũ bao ya gatatũ ikĩbungwo nĩ Zek Obiero ũrĩa ũraingĩririe kĩharo-inĩ kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ thutha wa kuoya ithenya rĩa Austin Odhiambo. Harambee Stars ĩrahũthĩra ngucanio ta ici kuuma timu nditũ iria iratukania athaki marathegea na arĩa mena ũmenyo arĩa kocha Benin Makathi aratanya gũkanathakithia mbĩtĩka-inĩ cia AFCON cia mwaka ũkĩte wa 2027. Deservedly won the game, but still a cloud hanging over my head because if I assessed us against Senegal and they made 8-9 chances and scored 8 goals. Today we created 11 chances, I mean clear-cut chances, and so for me that's a little bit of a worry. Game imekuwa poa. Overall tumewaka za team ikatusaidia, so tuko tunajua hii game ni muhimu sana because tuko tume lose the first match, so we had to win this one for our country. Gatho cia mwanya we wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inooro Mĩaraho. Ngakiona ndũmĩrĩri cikĩrĩ nyingĩ no ndikũhota gũcithoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Shishkish nĩ marĩ na Jerry Kamuge makiuma mĩtambo-inĩ marũgamĩrĩre acio angĩ othe. Icio ingĩ nĩ ngũkorwo ngĩcirora ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 gĩa na wĩroreri mwega. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Iku.